Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaicĩ ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 25 mũthĩ nĩ mũthenya wa gatano nĩ mweri 5 mweri-inĩ wa December tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ngathĩti irĩa ndĩnacio nĩ ithatũ na ici nĩcio ngũkorwo ngĩthũrima na ngwambĩrĩria na marĩa mahetwo ũritũ kathathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ithatũ ndĩnacio ngathĩti ya The Standard mbica nene ya mũtongoria wa bũrũri President William Ruto na ngathĩti ya The Standard ĩkoiga Ruto betrayed you. President ũyũ nĩ amũtiganĩirie nĩ amũhenirie nĩ amũkunyanĩire ciĩranĩro ciake nĩ ciagire kũhingia maũndũ marĩa oigĩte tiguo na ũyũ nĩ mũgambo wa kanitha nĩ arutĩte ndũmĩrĩri na ĩgacoka ĩgokĩrĩra thirikari mũno ĩkamũrĩka President William Ruto na njĩra nene mũno na makera yuthi nĩ mũtiganĩirio maũndũ marĩa President amwĩrĩire nĩ monekete nĩ maũndũ matarĩ ma mabũrũri makoiga nĩ gũthinĩkana ũthinĩkanĩte andũ arĩa metagwo athĩni handũ ha gũthiĩ na mbere na kwarahũka ũrĩa andũ merĩtwo nĩ President oigĩte atĩ arenda gũka wathani-inĩ nĩgetha akorwo akĩarahũra andũ a gĩkĩro gĩa thĩ no kanitha thutha wa gwĩka ũthuthuria na thutha wa kũingĩra kũndũ gũtiganĩte maroigire athĩni nĩ gũthinĩkana mathinĩkanĩte andũ arĩa marathiĩ na mbere na gũthĩna bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ kuongerereka mongererekete na makoiga 77% ya Kenya nĩ andũ mena ũkĩa na thĩna mũnene mũno ona andũ rĩu nĩ mambĩrĩirie kũgĩa mathĩna ma depression na marakara maingĩ nĩ ũndũ wa mathĩna ma wagi wa mbeca ngarama ya mũtũrĩre no kwambatĩra ĩrambatĩra na kanitha nĩ ũracokire gũkĩrĩra thirikari mũno atĩ thirikari hĩndĩ ciothe ona Kenya makiuga maũndũ nĩ moru na bũrũri nĩ gũthinĩkana ũrathinĩkana actually maroigire bũrũri ũrorete kĩharũrũka-inĩ abitha gĩthirikari mokaga na ndari cia maheni kũhenania ũrĩa bũrũri ũrathiĩ wega nĩ ngũka nĩgetha ngũnengererie ndũmĩrĩri ĩyo nũmu na ciugo nditũ irarĩtio nĩ mũngano wa makanitha wa NCCK ndũmĩrĩri ĩyo maramĩrutĩte mũthenya wa ira ngathĩti ya Daily Nation ũganĩrwo page 1 Statehouse now exposes ODM rift gathĩti nĩ ratarĩria ũhoro wa ngucanio na bara ikoretwo kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM na maũndũ maya nĩ maronekanire wega mũthenya wa ira nĩ kũratuĩka kĩama gĩkĩ nĩ kĩrarĩ kana atongoria kĩama gĩkĩ mararĩ magĩthiĩ mũcemanio maretĩtwo nĩ President William Ruto kũrĩa thingira-inĩ wa iregi no Mburu Odinga ũrĩwe ũnyitĩrĩire ũtongoria wa kĩama gĩkĩ aracokire gwĩkora wika abitha arĩa angĩ othe a ngathĩ ya igũrũ nĩ marang'athĩirie mũcemanio ũcio wa State House o Mburu arekorire na MP erwo atatu a kĩama gĩkĩ kĩa ODM arĩa marathiĩte kũiyũkio kana hihi gũkĩana kamage mũkĩrwo wega nĩ President abitha acio angĩ othe nĩ mararegire gũthiĩ nĩkĩ nĩ maraugire atĩ President nĩ araingĩrĩra kĩama kĩao na President aramonia gĩtĩo maũndũ no marathiĩ na mbere na kũnyitana ndeto-inĩ ici cia maũndũ maya ma ngucanio kĩama-inĩ kĩa ODM ngathĩti ya People Daily gathĩti ĩno house in decline what driving Kenya's parliament to lose credibility gathĩti ĩno ĩroiga kaũndũ wa Kenya makoretwo makĩaria andũ a bũrũri wa Kenya nĩ makoretwo makiuga tũtirĩ twagĩa na mbunge ĩteyũĩ ta mbunge ĩno nĩ mbunge ĩremetwo nĩ wĩra wayo nĩ mbunge yoire mũgambo wayo ĩkĩenderia thirikari gũtirĩ ũndũ monaga gũtirĩ ũndũ moigaga ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ bũrũri-inĩ wa Kenya marathiĩ na njĩra ĩtagĩrĩire ambunge matiũĩ na matirenda kũmenya bata nĩo makorwo nĩ mahũnĩte mekũhũna matirĩ na kĩeha kĩa mũndũ ũngĩ mũhũtu gathĩti ĩno ya People Daily nĩ ĩroiga nyũmba ĩno ĩtagwo mbunge yarĩ nyũmba ya kũheka gĩtĩo no gĩtĩo gĩothe kĩrĩa gĩakoretwo a Kenya mahete nyũmba ĩno ya mbunge gĩtĩo gĩkĩ nĩ gĩcambicũkĩte na njĩra nene mũno na mũno makĩria ngathĩti ĩno ĩroiga tene nyũmba ya mbunge yarĩ na andũ marĩ na sharp minds andũ marĩ na ũmenyo andũ marĩ na hakiri ciao no ndikwenda gũkĩria hau no ũkĩmenya mũgarũ wa sharp minds au gĩcirĩrĩrie opposite ya ndeto ĩyo nĩ ĩrĩkũ macio nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ngwambĩrĩria kũrĩkĩria ndeto twarĩ iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard kanitha rĩu nĩ yugĩte atĩ ndĩgũkira kanitha nĩ yarahũkĩte na ĩkaruta ndũmĩrĩri nũmu na kanitha nĩ yarĩtie na ĩkaria na ũcamba ũterega kuonekana bũrũri-inĩ wa Kenya ũhoro wĩgiĩ mwathanĩre wa President William Ruto kanitha nĩ ĩroiga atĩ President William Ruto nĩ athinĩkĩrĩirie na atĩ ndarĩ na bata na ruo rwa mũndũ ũrĩa wĩtagwo mũthĩni na kanitha ũkera yuthi President William Ruto nĩ amũtiganĩirie nĩ amũkunyanĩire maũndũ marĩa mothe oigĩte atĩ aroka gwĩka nĩgetha arahũre athĩni na marĩa oigĩte nĩ makwarahũra mbeũ njĩthĩ maũndũ macio mothe nĩ maroneka marĩ ma maheni oho kanitha nĩ President William Ruto nĩ akurũrĩtie bũrũri ũroretie kĩharũrũka-inĩ kĩa mathĩna na maroiga bũrũri wa Kenya nĩ ũtuĩkĩte a devastated nation devastated nĩ kuga bũrũri mũthũkangu bũrũri mũtarũkangu nĩ bũrũri mũhinyĩrĩrĩku ũguo nĩguo kanitha ũraugĩte na kanitha no roigĩte atĩ Kenya is a devastated nation teetering on the edge atĩ nĩ bũrũri mũtarũkangu wĩ kĩharũrũka-inĩ kĩrĩa gĩcoka gwĩtwo nĩ kĩharũrũka kĩa mũthiro kanitha haha nĩ ũragwetete ũhoro wa ungumania mũnene ungumania nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na ikĩro cia ungumania bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ cikinyĩte
mathiĩte ikĩro-inĩ cia kũmakania gũkoretwo na maũndũ ma ũici ũronekana na no maracokire kwaria maũndũ megiĩ mĩtaratara ya gĩthurano hĩndĩ twena gĩthurano kĩnini maũndũ nĩ maronekanire kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩraremirwo biũ nĩ kũronekanire maũndũ megiĩ ũthiũri wa wendi wa mũingĩ na kũracoka kuonekana maũndũ megiĩ ũhũthĩri wa ngũĩ njangiri cia kũrĩhwo nĩ iracokire kuonekana kũndũ kũingĩ na gĩthurano gĩkĩ gĩtingĩcoka kwĩrwo ona arori a ithurano nĩ maracokire kuga ithurano icio ciĩrĩga kiumia kĩhĩtũku ona itiarĩ ciao mana gũtiarĩ na maũndũ ma waragani kanitha nĩ ũraigĩte maũndũ macio mothe na kanitha ũroiga atĩ mũingĩ wothe wa Kenya nĩ mũrakaru tondũ wa wagi wa mbeca na kwĩga mwĩhoko wa mawĩra andũ a bũrũri wa Kenya no kũigua maraigua nĩ marathinĩkana no gũthĩna marathĩna andũ mena marakara na angĩ magacoka kũnyitwo nĩ mathĩna ma kĩmeciria tareka tũingĩre ndeto ĩno wega kũringana na ũrĩa ngathĩti ĩno ĩramĩtarĩria. Thirikari ya President William Ruto rĩngĩ nĩ yũkĩrĩirwo na ĩgacoka ĩgatarũrangwo na njĩra nene nĩ mũngano wa makanitha mothe bũrũri wa Kenya mũngano ũrĩa wĩtagwo wa NCCK na NCCK nĩ ĩroigire atĩ bũrũri nĩ kũharagana ũharaganĩte na bũrũri wa Kenya nĩ gũthũkana ũthũkanĩte na njĩra ĩterĩga kuonekana mũno. NCCK nĩ ĩroigĩte gũtirĩ ũtongoria wĩkĩene mangiuga thirikari ĩronania na kũracoka maroiga kana no maracokire maroiga atĩ thirikari ya President William Ruto nĩ yuthi ĩragagia na ĩno nĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩoneka na maũndũ ma kũnyamaria andũ ayo na muno andũ arĩa metagwo ethĩ aya nĩ andũ maranyamario na njĩra nene nĩ thirikari no NCCK ona ĩgĩthiaga na mbere na gũkĩrĩra thirikari nĩ ĩrokĩrĩire mbunge nĩ ĩroiga atĩ mbunge nĩkĩo kĩhumo kĩa mathĩna marĩa mothe me bũrũri ũyũ tondũ handũ ha kũmũrĩka thirikari na ũtingiaru wa gĩthirikari mbunge yathire kwendia mũgambo wayo wothe gwĩ thirikari na nĩkĩo thirikari ya President William Ruto ĩkaga o ũrĩa ĩkwenda. Thirikari ya President William Ruto nĩ ĩmenyaga nĩ yagũrire MPs na ĩkĩmaikia mũhuko koguo thirikari ĩno ĩkoragwo ĩkĩmenya wega ndĩrĩ na mũndũ wa kũmĩrora ndĩrĩ na moria na nĩkĩo maũndũ mathiĩte na mbere na kũharagana. NCCK nĩ ĩroigire thĩna wothe wa bũrũri ũyũ wĩ harĩa bunge. Ndũmĩrĩri ya NCCK gathĩti nĩ ĩratarĩria ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩrahũthĩrĩte ciugo nditũ na ĩrarĩ ndũmĩrĩri nũmũ wega. NCCK ikiuga Kenya nĩ bũrũri mũthĩnĩku nĩ bũrũri mũtarũkangu na nginya kanitha ũrera yuthi nĩ wega yuthi yambĩrĩrie kwarahũka nĩgetha mang'ethanĩre na thirikari ĩremetwo nĩ wĩra na thirikari ĩrigĩtwo. Maroigire thirikari ya President William Ruto nĩ failed administration kana thirikari ĩkinyĩte handũ ĩkaremwo nĩ maũndũ mothe marĩa ĩhokeirwo nĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Kanitha nĩ ũrarĩ na gĩcakayo makoiga maũndũ mothe nĩ kũharagana maharaganĩte na maroigire gũtirĩ ũndũ no mwe ũngĩrwo atĩ nĩ ũrathiĩ wega bũrũri-inĩ wa Kenya na atĩ a Kenya no gũthĩna marathĩna na maroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩũru mũno atĩ a Kenya na mũno arĩa athĩni nĩ mathĩnire mũno makĩria na marathĩnĩka hĩndĩ ĩrĩa kana maya nĩ maũndũ maroneka makoretwo magĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria kuma hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto oire wathani maringithania maũndũ na ũrĩa mahanaga mwaka wĩho mũhĩtũku makoiga a Kenya nĩ gũthĩna mathĩnĩte. Ona kanitha nĩ ũroigĩte atĩ 77% acio nĩ a Kenya kĩndũ mirioni 40 andũ aingĩ mũno kũringana na ũthuthuria wa kanitha atĩ aya nĩ andũ mathiĩte na mbere na gũthĩna na magakorwo magĩthĩna makĩria mũthenya wa ũmũthĩ ũringithanĩtie na mahinda mararĩho na kanitha ũroiga atĩ 60% ya mũingĩ ndũngĩcokia MPs na ndũgacokia MCAs tondũ MPs aingĩ nĩ mariganĩirwo nĩ wĩra wao meciragia wĩra no gũthiĩ kũinĩra na gũkenia thirikari nao MCAs matikoretwo makĩruta wĩra ũrĩa mehokeirwo. Kanitha nĩ ũroigĩte atĩ thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na kũgacĩrithia waganu wa ngukumio na makoiga atĩ bũrũri wa Kenya ũrĩtwo hakuhĩ ũthũgũno ihĩndĩ no tau maũndũ mothe no gũthiĩ marathiĩ na mbere gũthũka na thĩni no gũthĩna marathĩna na arĩa nao meitĩ-inĩ no gũtonga maratonga nĩ ũndũ wa maũndũ ma ngukumio na mũno nĩ maroigire atĩ ona wagi watha nĩ mũnene tondũ wa Kenya magĩthiĩ na mbere na gũkaya arĩa athĩni no gũthĩna marathĩna na indo no gũthiĩ irathiĩ na mbere na kũgĩa goro arĩa meitĩ-inĩ mareciria ũrĩa mangĩthiĩ na mbere na gũcokanĩrĩria mbeca na ũrĩa megũthiĩ na mbere na gũtonga na matongororoke. Thirikari ya President William Ruto no ĩrokĩrĩirwo mũno nĩ ĩrendirwo nĩ ĩharaganĩtie mĩbango ya gĩthomo makorire gĩthomo kĩrũgamĩte wega no handũ ha gũthondeka gĩthomo gĩtuire kĩrũgamĩte marokire maraharagania mĩbango na mĩtaratara yothe ya gĩthomo na oho atĩ mĩbango ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yarĩ mĩega nĩ yarĩ mĩkinyanĩru marokire maraharagania mĩbango ĩno yothe ya ũgima wa mwĩrĩ na atĩ a Kenya ati arĩa macoka gũkorwo nĩ mekwaria Kenya arĩa maroiga maũndũ matirathiĩ wega Kenya nĩ makoretwo makirorererio ngero thirikari nĩ irerwo ati maũndũ maya ma ihoto cia Kenya na maũndũ ma democracy maũndũ maya nĩ kũroneka nĩ mathiĩte na mbere na kũhotoma Kenya ingĩ na matikoretwo makĩhota kwaria tondũ nĩ maretigĩra wahota gũkorwo kĩaria uge maũndũ matirathiĩ wega ũcoke gũtuĩka nĩ ũgũteng'erithio. Kanitha nĩ ũrekete ũthuthuria wayo na nĩ maroiga nĩ marathiũrũrũkĩte kũndũ hakuhĩ gũthe bũrũri-inĩ wa Kenya na mathiũrũrũka marakorire a devastated
United Nation marakorire bururi muthiru bururi urathi gutarukaga na ndomereri ino ya kanitha kana ya mugano wa makanitha ya NCCK irathomeirwo kuria mwena wa Limuru ni chairman wa wetagwo Elias Otieno na aroiga uthuthuria-ini wa marakorire 80% ya muingi wa bururi wa Kenya ni uroiga ati Kenya ni ratwarithio kiharuruka-ini kia ugwati na ati gikiro kingi kinene muno kia Kenya gia 79%. Aya ni andu aria maracokire kuga mena kieha na angi maracoka maroiga mena mathina ma kimeciria, mena depression na mena depression nundu wa mathina kuingihana muno, mathina ma kibeca. Aya ni andu mataramenya wega ona magathie toro rucio rugakorwo ruhana ati. Aya ni andu ona mathie toro matirona toro ni undu wa maundu maria mathiete na mbere na kumatindika, no na rucini rungi marikia gukira magakora andu aria mekirire ite-ini matiri na bata nao na matiri na bata na ruo rwao. Aya ni andu mathiete tu o kwarira nda ciao, no ndumiriri ya NCCK haha niho iracokire kurituhira. NCCK ni irerire muingi wa bururi wa Kenya ati mwaga kwarahuka a Kenya maga kwarahuka marathare bururi wao nginya maundu ma kiwatho maria magirwo nimo manyitirire bururi uyu, maundu maya marorete gucabicuka, maundu maya marorete guthira. Kanitha ni ukinyite handu ukona kaba kwaria na kwaria mana kuruta ndumiriri nomu tondu maundu mothe ni makoretwo makionania bururi uyu wa Kenya nduratwarithio wega. Bururi uyu ni maundu maingi makoretwo magithie o thukaga ona ti maingi kanitha hothagira ciugo nditu ta ici cia muthenya wa ira mungano wa makanitha ni urahuthirite ndumereri ya ciugo nditu ni kuona maundu ni marathie na mbere na guthuka ona hindi iria mahuthira ciugo itari nditu makona maundu matinarumbuyo. Kuona kanitha ni ukinyite haha giki ni kionereria kiega kia uria maundu mathiete na mbere na guthukana. Mwaka wa 2024 kanitha wa Catholic hindi no arutite ndumiriri orote no arutitwo ni mungano wa makanitha wa NCCK na hindi kanitha wa Catholic no egite President William Ruto atuirie maheni kanwa-ini gake ati miario yothe akoragwo akiaria o maundu magwika siasa na maundu mothe ndakoragwo akiaria na wendi wa kumeka ni maundu ma maheni. Kanitha wa Catholic hindi yo no egite President ni akonina Kenya ni magoti maya akoretwo akigirira Kenya ategutigithia na magacoka makoiga thina ni atio na Kenya maigirirwo magoti manene yo, magoti maya macokaga kurio njira-ini cia ungumania na makoiga ungumania ni kuingiha wingihite no kaingira no gakinya ikiro iterega kuona bururi-ini wa Kenya. Oho thirikari ya President William Ruto hindi no yorotetwo muno ni undu wa uhotomia wa ihoto cia umundu na maundu me magigi maria monekaga na makoretwo makioneka. Maundu ta maonyitani wa migwate ya Kenya ni makoretwo makinyitwo migwate na maundu ma njuragano ni tukoretwo tukigwa ona andu aria manyitwo na matorotherio ni cia borithi handu ha gutwirwo kana gwikinywo igoti-ini andu kaigwa ni macoka gutharikirwo metheru-ini cia borithi na macoka gutwika ni moragwo kuma hindi ya maandamano maria mari ma mwaka muthiru maria mumo wa yuthi woimirite ni undu wa gukirira mutaratara wa magoti oro mangi makiri ma andu na muno ni aya metagwo a yuthi ni macokire kugerwo ngero na nginya muthenya wa muthi ni kuri andu manyitirwo migwate na matire monekana. Family ni nyingi ikoretwo na gicakayo ni undu wa andu ao manyitirwo migwate, angi magicoka kuoneka mari oju no na angi matire monekana gutire mundu we kuria magire. No a Kenya regi ona muthenya wa muthi no marathie na mbere na gukaya na makoiga ni guthukire muno. Namba ya Kenya aria matarona irio cia kuigana na aria marathie toro matarite kindu na beno ni ongererekeire o riria nacio riboti ni roiga ati nginya namba ya ciana iria itarathie cukuru na beno ni kuongerereka yongererekete. Mutaratara wariho wa 100% transition ati ciana ciothe no mwaka ikorwo kirathi-ini na ikorwo igithoma githomo kiria gitagwo gia muthingi. Mutaratara ucio ni waharaganire namba ya arutwo ni mabati gukorwo me thukuru-ini matanathoma na beno no irathi na bena kuongerereka. Kanjo ya makanitha giki no kwidu iragwetete na maroiga ati ngarama ya muturire muthenya wa muthi ni haraganitie na kanina families few family ni cikoretwo na mathina maingi nginyagia gukagia na mathina ma njukaniriro family-ini ni undu wa mathina maya ma wagi wa mbeca na ngarama ya muturire. Family maundu mahotaga gwika muthenya wa muthi matirahota gwikika. NCCK no iroigite uria makambuni maingi makoretwo makiura bururi-ini wa Kenya ni undu wa magoti maria makoretwo makigirirwo magoti maritu na makoiga kambuni nyingi ni iremetwo ni kurutira biacara bururi-ini wa Kenya na nikio kambuni nyingi ikoretwo ikihinga. Kambuni ikagerie kona bururi wa Kenya ndungirutikira biacara, kambuni ici igacoka ikahinga mirango igathie mabũrũri mangi ona imwe tiguthie na thie mabũrũri-ini mangi. Kambuni cia kihumo gia Kenya iria cietagwo SMEs ni kuharagana iharaganite na ikahara. Kambuni ici ikoretwo ikihinga ni undu wa maundu macio mothe ndagweta, no thina uria ukoretwo ugithie na mbere na kuingiha ni undu wa ni thina wa wagi wa mawira, tondu kambuni imwe nigetha ihote gwitiria maundu maya megie magoti ici ni kambuni ikoretwo igithie na mbere na kufuta Kenya no muno ona hindi kambuni ya hinga kana ya thamba bururi-ini wa Kenya ni kuga mawira maria mangiacoka gutwika ni mekuoneka guko bururi-ini mawira macio ni maga
namba ya Kenya aria matari mawira igathie na mbere na kwiha. NCCK iroiga ati andu a bũrũri wa Kenya ni undu wa kwaga mawira na ni undu wa kwaga mbeca na indo gukorwo ciĩna goro muno makiria. Andu a bũrũri wa Kenya ni matuĩkĩte ngia na magatuĩka thĩri, na nikĩo namba ya ciana iria itarathoma thukuru namba ĩno ĩthiĩte na mbere na kuongerereka, na andu magagĩcoka kũgĩa na mathĩna ma depression na maũndũ megiĩ wongerereku ta wa maũndũ ma wĩkinaĩ. Maũndũ maya mothe nĩ mongererekete nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo matarĩ na mbeca nĩ ũndũ wa wagi wa mawĩra. NCCK nĩ iroigĩte atĩ na handũ ha thirikari kũmũrĩka ndeto ici ciothe, uria thirikari ireka hĩndĩ ciothe nĩ kũruta riboti cia maheni na gũtinda ĩkĩhe Akenya mwĩhoko hatarĩ, gũtinda ĩkĩra Akenya atĩ maũndũ mothe nĩ maikaire wega. NCCK iroiga atĩ nĩ bũrũri ũrathira ũyũ na makaruta mũkana makoiga atĩ kwĩna marakara maingĩ mũno ma mũingĩ, na kanitha nĩ nacokire roiga atĩ marakara maya ma mũingĩ mahana bomu ĩrorete gũtuthũka. Nĩ wega thirikari ĩthikĩrĩrie mũgambo ta ũyũ na ĩke maũndũ marĩa magĩrĩire handũ ha marakara maya ma mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũyũmba. Kanitha no roigĩte atĩ athĩni rĩu ona matinahota gũtwara ciana university tondu nĩ kwarehirwo kĩnyamũ kĩngĩ kĩa ũgai wa mbeca cia gĩthomo kĩa university, kĩnyamũ gĩtahotekaga gũtaũkĩka o rĩrĩa nginya thukuru cia mũthingi ona cio ikoretwo na mathĩna mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ namo nĩ maingĩ mathiĩte maroneka mathiĩte na mbere na kũharagana, na oro mũthenya NCCK nĩ ĩroigire nĩ kũrakorwo na harambĩ cia ũrigiti, na nĩma o mũthenya nĩ kũrakorwo na harambĩ cia ũrigiti tondu SHA nĩ thĩna wa thĩna, SHA nĩ bũrĩ wa bũrĩ. Akenya aingĩ nĩ gũthĩnĩka mathĩnĩkanĩtio nĩ maũndũ maya ma mbiru cia thibitarĩ, meritwo atĩ mareherwo SHA mathĩna mao mothe nĩ mathira, no kumbe nĩ hĩndĩ makundire thĩna ta ũcũrũ mũhiũ. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ mararĩtio nĩ mũngano wa makanitha wa NCCK. Riboti ĩtarĩirio wega nĩ ngathĩti ya The Standard. Nĩ ngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti ya The Standard. President William Ruto rĩu nĩ ekĩrĩte ngirimiti ya ngwatanĩro ya maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ĩno nĩ ngwatanĩro kana nĩ ngirimiti gatagatĩ ka bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Amerika, no andũ aingĩ magagĩcoka gũtũthũra ngarari ciĩgiĩ ngirimiti ta ĩno. Ataaramu a maũndũ maya megiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ marutĩte mũkana wĩgiĩ ngirimiti ĩno. President ekĩrĩte kĩara na makoiga ĩno nĩ MOU ya gũtũma Kenya manĩkwo na ndeta yothe ya maũndũ megiĩ ũrigiti bũrũri-inĩ wa Kenya ĩgũkorwo ĩrĩ asset, ĩgũkorwo ĩhana tarĩ ũtonga kana kĩndũ kĩrĩ moko-inĩ ma mũndũ wa bũrũri wa Amerika gwa kahinda ka mĩaka 25. Ngirimiti ĩno hena iciba iroiga atĩ ũhoro wa data sharing ihinda-inĩ rĩa mĩaka 25, na Kenya thĩinĩ wa ngirimiti ĩno nĩ ĩrathwo kana kaũndũ gaka nĩ mandatory. Kenya ĩgathwo kũheaga Amerika ndũmĩrĩri ciothe ciĩgiĩ mĩtuthũko ya mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩonekana bũrũri-inĩ wa Kenya. Haha Kenya ĩreneana na ĩgacoka ĩkaneana ndũmĩrĩri ciothe cia Kenya kũrĩ Americans, na kũratuĩka gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma abithaa ngathĩ cia igũrũ kana nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte abithaa ngathĩ cia igũrũ wa Amerika moke Kenya kahinda-inĩ ga ciumia igĩrĩ hĩtũku, na kũratuĩka kĩũndũ gĩkĩ no kĩo gĩatũmire ngirimiti ĩyo yage gwĩkĩranĩrwo kĩara. Hĩndĩ ĩyo abithaa ya kuma kũrĩa gwa thirikari ya Amerika mokĩte, ngirimiti ĩno ndĩkĩranĩirwo kĩara nĩ ũndũ wa Kenya kuona nĩ ĩrendwo ĩneane na njĩra ĩtarĩ ya kawaida. Kenya nĩ yonire ĩrenda ĩneane kũrĩ Amerika na njĩra nene mũno, koguo andũ arĩa marĩ ho kana abithaa arĩa marĩ a bũrũri wa Kenya hĩndĩ ĩyo nĩ macokire gũtithia makiona ĩno nĩ ngirimiti ĩranĩka bũrũri wa Kenya. No rĩu President William Ruto kũrĩa Amerika nĩ agathĩkĩte kĩara ngirimiti ĩno, na nĩkĩo kwĩna ciũria ciĩgiĩ maũndũ marĩa mothe me thĩinĩ wa ngirimiti ĩno. Rĩu Amerika ngathĩti ĩno roiga ĩna real time dashboard access, nĩ kuga atĩ gũtirĩ ũndũ wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa Kenya Amerika matarĩonaga tondũ mena hinya wa gũthũrima mĩtambo yothe ya laboratory, mena medical records ciothe cia Kenya, mena cio marĩcionaga hĩndĩ ĩrĩa menda, na ndũmĩrĩri ciothe cia maũndũ ta megiĩ njanjo. Wakiri wĩtagwo Mũgambi Raibuta nĩ aroiga atĩ kwĩnana ta gũkũ nĩ kaũndũ konetwo nĩ watho, na watho nĩ wagirĩtie maũndũ ta maya tondũ maũndũ maya megiĩ ndari cia maũndũ ma thĩinĩ ma bũrũri wa Kenya nĩ maũndũ mabatiĩ gũkorwo marĩ magitĩre. Ngirimiti-inĩ ĩno ĩratuĩka Kenya no mũhaka yona kamũrimũ ĩhũre riboti kũrĩa Amerika mathaa 24 matathirĩte. President Donald Trump wa bũrũri wa Amerika nĩ akoragwo na mũbango wĩtagwo America First Global Strategy, na mendaga kũmenya kũrĩa ũgwati wa mĩrimũ ũrĩ nĩgetha mamenye ũrĩa mangĩkorwo makĩgitĩra andũ ao ũgwati-rĩ. Na njĩra nguhĩ mendaga kũmenya kũrĩa kwĩna kamũtuthũko nĩgetha mamenye kũrĩa ũgwati wa mĩrimũ ũngiuma. Nĩkĩo Raigua makiuga atĩ marĩendaga makerwo kamũrimũ gothe kangĩoneka bũrũri-inĩ wa Kenya na makerwo within 24 hours. Haha ona makiuga nĩ megũteithĩrĩria maũndũ ta maya mũno, marenda kũmenya kũrĩa maraigua kwĩna kamũrimũ nĩgetha macoke mere andũ ao na mamahe ũtaaro mamere kũrĩa metegũthiĩ kũrĩa kwĩna ũgwati wa mĩrimũ. Amerika ĩngĩona ũgwati ta wa mĩrimũ kana hihi ũgwati wake nĩ meraga andũ ao kũu matigathiĩ, nĩ mekaga maũndũ marĩa metagwo ma advisories, travel advisory na maũndũ macio mothe, na bũrũri ũrĩa ũngĩoneka wĩna mũrimũ bũrũri ta ũcio andũ ao nĩ makoragwo magĩgirio gũthiĩ Amerika nĩgetha matikamatwarĩre ing'ũki. Rĩu Kenya nĩ ĩkĩrĩ na ngirimiti ya kũmeraga hĩndĩ ciothe ndeto ta ici cieka, na kũragĩtuĩka
togo kero malera gomena dalisio the siegi mitambo itu ona kuratwika netamari koragwo hindi ciothe makiona kiria kirarigitwo bũrũri-inĩ wa Kenya ona to mwaka mũmere kiundu giki kia agreement ino ni marakoragwo makiona ni mirimu iri kwirarigitwo bũrũri-inĩ wa Kenya kogo na makiuria ciuria marĩrogia ciuria kuringana na dalili marona kana maundu maria marona thĩinĩ wa mitambo ya bũrũri wa Kenya ya urigiti haha ona Americans kuratwika giki ni kiundu mekaga mabũrũri maingĩ matingĩneana na njĩra teno no gatheti no rega bũrũri wa Kenya ni ureketie gukorwo wingirite thĩinĩ wa agreement teno githie na mbere na maria me gatheti no ya The Standard. Riu ndeto niciumbukite ati borithi aria mekuria bũrũri-inĩ wa Haiti ya bũrũri wa Kenya makoretwo magietha mwĩrĩ wa Benedict Kabiru no matire marahota kuona mwĩrĩ uyu. Kabiru ni mũborithi uria woragirwo kuria Haiti na famĩlĩ yake ĩgĩtũra ihenetio mahenetio ihinda iraya makĩragwo atĩ ti mũkuũ nĩ kwagwagĩtwo atĩ ndarĩ aroneka. President William Ruto niwe wacokire gũthiĩ kuugĩra kĩgomano-inĩ kĩa UN atĩ Kabiru nĩ akuire. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩacokire gũtuĩka gĩcakayo kĩnene kĩa famĩlĩ. Ona nyina wa Kabiru nĩ oigaga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtarĩ gĩa tha atĩ aracoka kũmenya thutha wa gũthiũrũrũkio atĩ mwana wake nĩ gũkua akuire na araiguĩra maũndũ maya mohoro-inĩ na akaiguĩra maũndũ maya nenda-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩarehire mũthiũrũrũko mũnene mũno no rĩu borithi hĩndĩ ĩyo nĩguo macokire kũhanyũka kwĩra famĩlĩ atĩ nĩ Makabiru wao nĩ gũkua akuire. Ona kũrĩ ũguo mwĩrĩ wake ndũrĩ woneka. Borithi arĩa me Haiti kũratuĩka nĩ makoretwo magĩetha mwĩrĩ ũyũ no nĩ gũtuĩkaga atĩ njangiri ici cia Haiti nĩ ciathire na mwĩrĩ gũtiũĩkaine wega mathire na mwĩrĩ ũyũ mekire atĩa naguo nĩ gũthika mathikire kana hihi nĩ mwĩrĩ maigĩte oro handũ ta mocarĩ. Famĩlĩ nĩ ĩkoretwo ĩkiuga manengerwo mwĩrĩ nĩgetha makorwo magĩthika no nĩ kũroneka mathiko maya matigwĩkĩka na ihenya. Mwĩrĩ ũyũ ndĩroneka no ũrathiĩ na mbere na gwethwo. Ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard rũcinĩ rũrũ. Kenya nĩ yaũ? Tugaga Kenya nĩ itũ ithuothe no kĩũria kĩrĩa kĩ haha nĩma Kenya nĩ itũ ithuothe anga tiguo? Nĩ kũrĩ andũ mahana tarĩ wene bũrũri gũkĩra arĩa angĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩkĩtwo. Akenya nini mũno kũringana na riboti ĩno mena mĩgũnda makĩria ma nuthu wa bũrũri wa Kenya na haha tũraria ũhoro wa mĩgũnda ĩrĩa kũratuĩka ĩngĩrĩmĩka. Tũraria ũhoro wa mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩrĩmĩka, tũtiraria ũhoro wa nyanjarara itarĩ na ũteithio. Tũraria ũhoro wa kũrĩa kũnoru kũrĩa kũngĩrĩmĩka. Kũratuĩka Kenya nyinyi mũno nĩo mena mĩgũnda makĩria ma nuthu bũrũri-inĩ wa Kenya. Riboti njerũ nĩ ĩroiga atĩ 0.1% ya Kenya itonga nene mũno kũratuĩka nĩo mena 39% ya mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩrĩmĩka na atĩ kũratuĩka aya nĩ andũ mena mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩtwo nĩ ĩka magana. Akenya angĩ nao gĩkĩro kĩa 1.9% mena 15% ya mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩrĩmwo. Waturanĩra nĩ kuga 2% ya Kenya nĩo mena 54% ya mĩgũnda yothe ĩngĩrĩmĩka bũrũri-inĩ wa Kenya. Oho nĩ kuga Kenya aya angĩ othe 98% ya Kenya mahinyanĩrĩire gĩcunjĩ-inĩ kĩu kĩngĩ gĩothe gĩa 46% ya mĩgũnda bũrũri-inĩ wa Kenya. Aingĩ arĩa mena mĩgũnda ĩno mĩnene kũratuĩka nĩ ateti na andũ arĩa magĩkoragwo mena ũgĩ thĩinĩ wa maũndũ ma gĩbiacara. Tareke ngwĩkĩre mathabu maya wega. Kenya yothe ĩkoragwo na square kilomita 880. Riboti ya mwaka wa 2023 yoigĩte kũrĩa kũngĩrĩmĩka nĩ gĩkĩro kĩa 11.4%. 11.4% ya square kilomita 880 nĩ ĩka milioni 6.6. Twerwo 2% ya Kenya itonga nene nĩo mena 54% ya mĩgũnda yothe kũrĩa kũngĩrĩmĩka. Ũguo nĩ kuga Akenya milioni 1 mena ĩka milioni 3.5. Akenya ciangĩ othe milioni 49 nĩ kuga mahinyanĩrĩire kũrĩa kũngĩ guothe na mũno. Aingĩ nĩ gũkiuga me nyanjara-inĩ kũndũ matangĩhota kũrĩma. Nĩkĩo andũ aingĩ mena tweya tũnini tũhana rũrĩmĩ. Nĩkĩo andũ aingĩ ona mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ handũ mangĩhota kũhanda gĩtũngũrũ. No rĩu ona thĩna ti ũcio, ũyũ nĩguo thĩna. Thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ itonga ici nyingĩ ciĩna mĩgũnda ĩno ndagweta ĩka magana ona mĩgũnda ĩno matirĩmaga nĩ mĩgũnda ĩikarĩte oro ũguo ĩtarĩ ũndũ ĩrekĩrwo. Ĩno nĩ mĩgũnda ĩikarĩte oro ũguo ĩtũrage ĩteremagwo nĩ thia. Na riboti ĩno yũkĩte o thutha wa riboti ĩngĩ kũrutwo nĩ kambuni ya Oxfam. Ĩno nĩ riboti ĩroigĩte atĩ Akenya 125 mena ũtonga ũkĩrĩte wa Kenya milioni 43 maturanĩirwo marĩ othe. 125 people mena ũtonga ũkĩrĩte wa andũ 43 million maturanĩirwo marĩ othe. Thĩna ũngĩ nĩ ũyũ. Aya ene mĩgũnda ĩno mĩnene ndagweta ĩka makiri na makiri kũratuĩka ona aingĩ matirĩhaga magoti. Aingĩ makoragwo mahetwo exemption kana mũrekera wa ũrĩhi wa magoti na angĩ makĩagaga kũrĩha magoti tondũ nĩ andũ makĩrĩ na uge hihi uge mũnene wa gĩbiacara kana uge thirikari-inĩ. No nĩ kũratuĩka acio mena mĩgũnda ĩno makiri matekũrĩha magoti, arĩa mena tũburoti, arĩa mena tweya tũtũ ndagweta tũigana rũrĩmĩ, arĩa mararĩma handũ o ũguo haigana rũhĩ, andũ aya maratwarithio ta ngari cia mĩraa KRA ĩgĩetha magoti. Na nokĩo athĩni marathiĩ na mbere na gũthinĩkana, nokĩo athĩni marathiĩ na mbere na gũthĩna bũrũri-inĩ wa Kenya. Maũndũ macio mothe me ngathĩti-inĩ ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation. Kĩama kĩa ODM nĩ kĩama gĩkoretwo na ngucanio na mbara ici nĩ ironekanire wega mũthenya wa ira.
Hindi ni afitha nene ya kiama giki marangathire mucemanio uretanitwo ni President William Ruto kuria State House na mutongoria wa kiama giki witagwo Oburu Odinga aracokire gwikora State House ari o wiki ka uthuthuria ni uroiga ati afitha yangi ya kiama kia ODM ni mararegire guthie mucemanio ucio makoiga ati William Ruto ni aragira kiama kiao gitio kana hihi ni aregirira kiama kiao na njira itaregereire na ati President William Ruto ndaratea iria cietagwo structure cia kiama. Edwin Sifuna Deputy Party Leaders Abdul Somad na Sina Sibarati o hamwe na Executive Director witagwo Odm Ngathìti othe ni mari mucemanio muthenya wa iyo o ni mucemanio wari wa Chungwa House no muthenya wa ira maracoka kungathia guthie kure Thigrain wa irigi ona Gladys Wanga no ene mundu ukoragwo akioneka e mwena muno wa President William Ruto ndanathie mucemanio ucio wa State House ogwo Oburu aragicoka gwikora ri nyiki hamwe na MPs atatu a kiama kia ODM aria marathurirwo Weru Boyd Weru wa Kasipul Moses Omondi wa Uguja na Harry Kombe wa kure mwena wa Magarini atongoria kiama kia ODM maragire guthie ne kuigwa makihuthio muno kana matekuheo gitio ne kuratuika State House ona mbere dia metete ati State House yahete MPs aya eru metitwo imwe kwa imwe gutari kurumirira structure cia kiama ndeto no iroiga ati ona Oburu ona keni aiguite ka ahuthio muno ni aiguite ndeguthie mucemanio uyu no ni acokire gutumirwo mundu agitumirwo murekio wa kumuthaitha athie ni aragithire maundu macio mothe magataririo ni ngathiti ya Daily Nation. Riu marihi ma parking guku Nyairobi marorete kuongererwo. Parking Nyairobi ni rabango gukinya ciringi 520 parking ya gakari gaku ni ciringi 520 niguo Sakaja vagite thiini wa finance bill yake parking itha icio ni kindu ciringi 300 na to parking ona permit cia biashara ni irongererwo na kuratuika biashara imwe ni igukinyia permit ikinyia makiria ma ciringi 73 kuhitukirio fulani ya nyumba gwaka guku Nyairobi ni ciringi 79,700 wewe na ga stall ga thoko ri haga ciringi 4,100 iyo ni zone 1 wewe na zone 2 ulirehaga ciringi giri na magana matatu maundu macio mothe ni maundu marataririo ni ngathiti ino o undu umwe na arimu uria kuratuika ni kuhenio mahenetio na magathiorwo maundu mao ti mega uria kureragwo thiini wa mutaratara wa SHA macio ni maundu marataririo ni ngathiti rucini ruru na ndenda gukurikiria ndeto na gukwira uhoro wa mucere grade 1 wa Pishori wa Nice Pure Mwea Pishori uria ukoragwo kiuma kuria Nice Rice Millers mucere ukoragwo na mutarariko mwega mucamo mwega aya nio mathiaga 50% ya mucere wa arimi akuria Mwea. Ni ugo niguo gwikara ugo niguo gukuhana ni undu wa Ngai aria makomenire aria makoigatire ugo gutari gitumi ati no gukunyarara no mariuka gugwetha amagoka maconokete na magokona amwe moigage tutware kwa mundu ucio tutingiota kumurora maitho uthio gatu introduce na niwe wao no mazoke makiuga ati mwenjerere riu ni athie tutiramwenda riu maritwo ni Njono magaconoka muno eni yes niguo guthiaga niguo no niwe ukuana ndukana make ni mundu gukunyarara ni undu urio hana umuthi yes ni undu wa umuci waku na ni undu wa wathe waku ni undu wa wonja waku na gutiri mundu utari wake ndukana make niguo ati tondu hihi mundu ucio ni aragikorwo reka mathabu akona hatire handu hanene ungimutwara gutire kindu kinene ungimuteithia nakio agakunyarara o uguo tu nduri bata we kenda kabisa ni njuga reke mundu angue wana ahota kunjiga aria nguthiaga noguo ona ukuite wana nego ni akunginyia kiriko muranjiga riu ni rigana ridia kuira bia kwaria kameme-ini ndaheagwo ndagika 5 ndana cio ya ndagika 5 yo ngiathimura no wate kindu no tendagika kwaja tigo uguo ndio rwimbo rutianyihagio kameme-ini rwimbo rwa bia no mwaka rurike onoko ri ndagika 5 onako ni ndagika 10 gutiari ruthati rwimbo atiroge kurika gathoni waku ni njui ni akurikana kahinda kau na cio yakwa ni ndagika icio 5 na riu ni rwimbo ni rwatigwo na ndingibindi ndokaga ngari ngera andu muri agathikiriria tigwo ithayu good morning bye bye leu magwita ati no ndo kiuga uria witagwo hindi ona gutiri jamberia ndokaga kamageithia gacoka kamaigira kwa heri simanya na gathuri kange ga gwitu kejera ate na muthuri njuyu no muthi no ndiri na uru na kare murata wakwa no ndikanya ririkanaga yani timurata no tithu ni timu hau uguo acuhite handu uguo ta nyama hau uguo ndamwona no ngenaga na ndamwaga kumwona stiu ndikirakaraga etorota misaga mugabe handu
Ndiraigua mundu akiginyiruka ndira miss muti wi hau kengatheco nä kamå he muti wi hau ituma ndi umicite nä å kenaga wawona nona ndå gå ririkanaga wä na kå u anjärire atä nä ndä rakuigua kä arithia gwa Kameme å raria ngaigua gå tahä ka ndäraigua wagaithania ngahoria nä å cio å reciririe no warie redio-inä ona må gambo wa redio takä rä raria å ru må no na no å menye må ndå wä na meciria mega ona akä gaithania mä tambo-inä ona ngeithi nä å kå menya må ndå ä reciria wega koguo no gä tå geithia nä ndaigua meciria macio nä mathå ku rä gu e må ndå tå hå må no rä nä må ndå njå ä må rata wa biå meciria macio nä mathå na hä ndä o mariu ndagä ici thano ndä rarigwo ngwä ka atä amane atä ingiuga na ndagä ka ĩmwe manyone kawä ra ma ndä o kä ratå kä inamä te kå inama ndakä menya ta ngari cia gatanga ngä kä mwä ra no wega nyona kå geithania kå u Kameme-inä rä nä yarä nie nä tondå tä rä ndä ramå geithagä ria haha gä cagi nä maraigua ngeithi Kameme anga inyuä nä mwambä tie horu gå tirä må ndå tambagiathondekeire njä ra manga inyuä mathondekeire må ndå nä arä kä ginyano gä ake na njä ra ngå hä kugaga atä rä rä ndå kanamakio nä andå marakwä ra må thä rå cio rå ngä rå cio ngai nä oä rå cio nä rwa Jehova we må hunjia å rahunjia na kanitha wä na andå atatå ndå kamake ngai no arä kå rehera cirika we wä na biacara na ino ratindire hau å gä thikä rä ria redio wä ika gå tirä må ndå gå tirä må ndå å rokire ona ndå norio kä rä a å rendia å rainũka wä må hä nju tondå gå tirä må ndå å rakå ririe ona må ndå eraga atä nä kä rendia ndå norio ndå kamake ngai no egå ka andå marä eraga rainä hau makoiga tå renda hawa Stacy hau nä ho hendagio indo iria njega andå maregire gå ka atä rä u nginya ugage å hingå re thaa 8 å gå korwo gaikario nä angoni wehingå ra tene tu ngai nä egå kå rehera andå å guo nä guo gå ikaraga nä ke tå gatonya wa mbågua coconut nä njamba karaå nengere mwenjerere